Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV na ngakihoka ukiri thayu tugithie na mbere ri ni atiru mwaki munene ni wakanite muno nenda-ini cia ukinyaniria na thutha wa mwiri wa nyimbo cia gospel uwikinita Ruth wa mama agwikorwo agikinyite tafarira-ini ya njorua ya kothi tafarira iria igikoragwo ikireho kuria mitambo-ini ya kameme kayo kamoingi iria igikoragwo igitafanio ni muthoni wa Kirumba o hamwe na Chef Gathemba ari kuria mitambo-ini ri riu Ruth wa mama ni agikorwo agikiumbura ndeto cia kumakania ciegi kihiko giake no ria wakire muthuri wake Martin Janet na ni agikoretwo agitariirie kiria giagitumire agikorwo agikiuma kihiko-ini tigitumi kinene kiria giagitumire agikorwo agikiuma kihiko-ini giake no ria wakire muthuri wake Martin Janet ni kuona ati ni agikorwo akimuhura bara nene muno iria yagicungagiriria yego ikorwo agikiuma kihiko-ini na agaikorwo agicoka ringi na acoka agaikorwo akihurwo ringi na agaikorwo agikiuma na oho ni akiumburite na agaikiuga ati agwikorwo agikiumite kihiko-ini niguo agicungiririe ye agikorwo akiruta kiremba o hamu agikingirira uhoro wegie gwikorwo agikinyua njohi no ona kuri uguo thutha wa Ruth wa mama gwikorwo akiitururite kuri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi nake uria wakire muthuri wake Martin Janet ni agikoretwo akiyumiritie na agaikorwo agikiaria na agaikorwo akirekereria ndumiriri iria ikihana ta ikirekeire uria wakire mutumia wake Ruth wa mama ngiguthomera uria mundu uwikinita Martin Janet agikoretwo akiandikite haria mutambo-ini wake wa Facebook akiandikire agikiuga atirire maheni muthenya umwe no makaumbuka tura uheanagia andu maigue tha no iguru ni kuri Ngai arume aria makuinukagia kwa muthuri guo atia aratama na kuhikia atia Ngai igua tha koguo ri iyo ihana tari response ya mundu uwikinita Martin wa Janet agikiuga ati kohota gwituika ati mundu uwikinita Ruth wa mama ni aragikoretwo akihenania mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi tafarira-ini ya njorua ya kothi tukagikuria we wita mwiroreri wa Kikuyu Star TV hihi ni ugikorwo ugitikia rugano rwa Ruth wa mama twandikire haria thiini wa comment section ngina kahinda kangiri reke tuonane.